E-D-I-O-N-A-L. Read. National. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kasarani gũkũ Nairobi, kũrĩa tũracemania na Elias Muthomi ũrĩa nĩ mwana wa mĩaka 2 ũrĩa ũgegetie andũ aingĩ kumana na ũhoti wake wa gũthoma Gĩthũngũ na gũtaũra maũndũ ngũrani. The colors of Kenya. Kenya. Monday, Tuesday, Louder. Wednesday, Tuesday, Thursday. Friday, Saturday, Sunday. Okay. This is number 2019. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mwana ũyũ ndaraingĩra kĩrathi, no maũndũ marĩa akoretwo agĩka nĩ magegetie nginyagia aciari ake. Touch Uhuru Kenyatta. Good boy. Touch. He said, who is this? Odinga. Odinga. Makĩria moguo, Muthomi arĩ na ũhoti wa gũkũrana bendera cia mabũrũri matiganĩte, ũndũ ũmwe na atongoria megatũ. Kũringana na aciari a Muthomi, ndendete icera rĩa ciana ingĩ kuona we mahinda maingĩ akoragwo agĩthoma mabuku kana gũthaka mũbira nyũmba. Tembea na mama yake watasikia na point. So watu wanamuuliza, huyu mtoto ako class? Huyu mtoto anamwambia bado hajaenda shule, wengine waamini. Kwaria nginya umuthi udari develop yani gukorwo na mithako na ciana. Interest yake bado kana passion yake ikoragwo bado iri mathomo-inĩ. Ithe wa mwana ũyũ Moses Gitonga arauga rĩtwa rĩrĩ rĩumanire na guka wao, ũndũ ũrĩa waya gũkorwo nĩguo cũngĩrĩirie Muthomi gũkorwo arĩ mwana mũthomi. Kwa mila yetu ya Kimeru, wa grandfather ndiye ana name mtoto ama anapeana jina yake. Kwa hivyo hatujui kwa nini alimuita Muthomi. Sisi tu tulimuita Elias. Elias ni kama Elijah kwa Biblia, but sasa yeye akatuambia muiteni Muthomi. Sasa wakati hii talent imeanza kuonekana ndio sasa ina click, ndio ina relate. In water. And 7 tips. Good boy. Spell water. W-A-T-E-R. Good boy. Water. Na hihi kĩoneki gĩa aciari a mwana ũyũ nĩ kĩrĩkũ? Kuko na a lot of interest sana ya planes. Na hata okay, akiulizwa sasa angetaka kukua nini hawezi sema, but if it was from the gift ambayo tunaona ako nayo, ako na a lot of interest hizo especially military train. Gũkĩrĩ ũguo, aciari aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra ũgĩ na ũmenyo wa Muthomi ndũnorĩra thĩ. Spell helicopter. H-E-L-I-C-O-P-T-E-R. Helicopter. Thutha wa andũ gũkorwo makĩarĩrĩra kĩhiko kĩa Gitonga na Wambui nĩ ũndũ wa kuoya kahinda karaya ga kũgĩa mwana, thutha ũcio Ngai nĩamarathimire na kana karĩa kagegetie andũ itũũra na aciari ako. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.